Joseph Gacheru na John Mwangi nĩ aikari a taũni ĩno na makoretwo makĩhũra andũ mbica gwa kahinda ka mĩaka 15 mũgũnda-inĩ ũyũ wa kũhurũkwo nĩ mũingĩ, na kũringana nao, taũni ĩno nĩ yatiganĩirwo na mũgũnda ũyũ nĩ kĩonereria kĩega kĩa ũrĩa taũni ĩno yateire riri wayo. Garden ĩno yathondekwo oro ũguo kwarĩ gũthaka mũno, andũ nĩ maumaga kũndũ kũnene magoka kũhũrwo mbica makĩrorera tũthamaki twakoragwo harĩa fountain harĩa ũguo, gwathiĩ gũgĩcenjagia rĩu gũkĩanjia kũrekererio, rĩu nyeki ĩkanjia kũma fountain ĩgĩthũka. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa maũndũ ma ũgemu kaunti-inĩ ya Kiambu Brenda Kamande, mĩthiũrũrũko mũgwanja ĩrĩa ĩrĩ taũni ĩno hamwe na mũgũnda wa kũhurũkwo nĩ mũingĩ wa Christina Wangari ũrĩa ũrĩ gatagatĩ wa taũni ĩno ya Thika nĩcio igũkorwo igĩthondekwo nĩguo icokererie riri wa taũni ĩno na oho nĩguo andũ mone handũ hatheru ha kũhurũka. Tũrenda kũhe Thika riri, riri, riri ũngĩ na nĩguo andũ aikari a Thika makorwo na areas njega cia kũhurũka na ona mauma obici manogete makĩhĩtũka tũbara-inĩ twao makona kũndũ gũthaka na kũndũ mangĩrirĩria gũkuhĩrĩria mone ũrĩa gũikaire na mahũthĩre spaces icio. Kũringana na Kamande, Wĩra wa gwaka rĩngĩ mĩthiũrũrũko ĩno nĩguo ũnyitĩte thing'a na wĩrĩgĩrĩirwo gũkua ihinda rĩa mĩeri ĩtandatũ gũkũ aikari a Thika makĩũrio makorwo na wetereri rĩrĩ waki ũyũ ũrathiĩ na mbere na oho akongerera aikari mamenyerere ũthaka ũyũ wĩra warĩka. Twĩna kĩoneki kĩnene harĩ Thika, tũrenda kũgĩa na taũni andũ mangĩenda gũka kwĩyonera na mangĩenda gũikara, koguo nĩ Nĩ wĩra twĩrutĩire na wĩna na nĩ tũrerutĩra na kĩo. Aikari a mwena ũyũ nĩ makenereire itua rĩrĩ rĩa thirikari ya kaunti ĩyo ya Kiambu rĩa gũcokia ũthaka wa taũni ĩno, makiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũkorwo rĩrĩ kĩguni kĩnene o hamwe na rĩcokererie riri wa Thika. Tũrakena tuona nĩ gũgũthondekwo na customer nĩ marĩũkaga na tũgakena nĩ gũkorwo nĩ tũrĩonaga gĩa kũrĩa ho. Mwaki ũyũ wa gũcokereria taũni ya Thika riri Ũkĩte o rĩrĩ kaunti ya Kiambu ĩheetwo makĩria ma birioni ĩmwe nĩ bengi ya thĩ cia gũthondeka taũni itiganĩte kaunti-inĩ ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.